liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Praise team, tuongoze. Liko lango moja Mambo za Nyakati wa Pili maondo matukuma tena wa keri uwanja 14 hindi iyo andu akwa
aria mari akwa kiumbe meyihie mahoe na merire ona magaruruke matigane na mithire yao miuru ningamaigua ndi oko iguru ndimohere mehia mao na ndathime bururi wao. Hilo ni neno la Mungu la kutuahidi vile atatufanyia tukija kwake kwetu. Tuendelee na sifa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Amukire ngatho kuma ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ nĩ mũnene. Haleluya. Haya, makofi kwa Bwana. Shangwe na vigelegele. Ngatho shida shitoma yono washamanene onikeire oratora kumagio shobenyono wakaru akuimba mokera cio umoni
worship you. Tunakushukuru Bwana siku ya leo. We are here to honor you, dear God. Tunasema ni asanti kwa baraka zako. Tunakushukuru Bwana. There is no other God like you. May you accept our worship this morning, oh God. We thank you, Jesus. Tunakuinua siku ya leo, tunasema ni asanti. Lord, we worship you this evening. We worship you, Jehovah. Hakuna Bwana mwingine kama wewe. There's never been a God like you, Jesus. We worship you, Jesus. We honor your name, oh God. Tunasema ni asanti. Wewe unaweza yote Bwana. Magonjwa yote unaponya. Tunasema ni asanti Bwana. Tunakushukuru, tunakuabudu. We worship you, Jehovah. Thank you, Jesus. Dhammaka Jesu dhammaka Jesu dhammaka Modhamaki wa Zayuni Morodhi wa Juda dhammaka Jesu dhammaka dhammaka
Thamaka Jesu, we oka thamaka Jesu, thamaka Jesu, thamaka nama mo thamaki wa Sayuni, morodi wa juu, thamaka Jesu, thamaka Jesu, oka thamaka Jesu, thamaka mo thamaki morodi wa Juda, thamaka Jesu, thamaka tukiuga wi Ngai munene nitwakoinira na tunua twitu Mwathani uke uthamake muruthi wa Juda, we munene wa nene uko thamake thiini wa gikaro giki Mwathani. Ithuĩ Mwathani turioehia mbere-ini yaku Mwathani kiroko kia umuthi, no nĩ twenyihia muno mbere-ini yaku Mwathani tũgĩgũthaitha ũtũtherie mehia maitũ. Omwe witũ Mwathani mehia marĩa tũgwĩkĩte tũgeka Mwathani tũgĩciria tũkĩaria tũgĩthiĩ tũgĩka Mwathani nĩ twagũthaitha ũtuohere kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu Kristo mũtharaba-inĩ. Nĩ twathaitha thakame ĩtuĩke ya gũtũtheria nigetha Mwathani ũgoci wothe Mwathani gũkũgoca guothe tũgũkũgoca gũtuĩke gwa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku kĩroko kĩega, na nigetha Mwathani ũtuĩke magongona marĩa tũkũruta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ metĩkĩrĩke nĩwe, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe wa tha. We wĩ Ngai wa tha, ũiguagĩra andũ aku tha Jehova ona rĩrĩa maumĩte njĩra-inĩ ciaku. Twagĩgũthaitha Mwathani Jehova Ngai tũkiuga gũtirĩ ũngĩ tawe gũkũ thĩ ona igũrũ wa kũgocwo. We nĩwe tu Ngai wa kwambarario wa kũnenehio na gũtũgĩrio, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthingu na mwĩhokeku. Thengio Mwathani nĩ twoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani tũgĩgũthaitha ũke ũthamake. Ũke Mwathani ũcerere ngoro citũ Mwathani na nĩgetha icamanie nawe Jehova. Na nĩ twahoya Mwathani create a clean heart upon us, dear Lord. Atĩ Mwathani ũtũthondekere ngoro Mwathani theru na ikuhehenjeka mbere-inĩ yaku nĩgetha Mwathani twamũkĩre kĩrathimo gĩaku. Na nĩgetha Mwathani ngatho iria tũkũreheire ta families, ta individuals, ta kanitha Mwathani ũtuĩke wa gũciamũkĩra. Nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte maingĩ na manene Mwathani Jehova tũtangĩhota gũtarĩria, nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩire manene. Ithuĩ gũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ na gũkorwo twĩ matigari ti hinya witũ, no ĩndĩ nĩ tha cia mũtharaba. Nĩ twagĩcokia ngatho Jesu nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha. O ta ũrĩa wekaga rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ ũgĩthiaga ũgĩceraga na ũgĩceragĩra andũ, nĩ twagũthaitha Mwathani ũgĩcera Mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ kĩcemania na mabataro momwe witũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani Jehova tuge nĩ tũcamanĩtie na guoko gwaku, tuge nĩ tũcamanĩtie na hinya waku. Ũkothamake na wĩke ũrĩa we tu ũngĩka Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩgetha Mwathani ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ.
nĩ tũkĩte Mwathani tũtirikanĩtie maũndũ maingĩ ngoro-inĩ citũ, ona meciria-inĩ maitũ mena maũndũ maingĩ Mwathani Jehova, no kiugo gĩaku kiugaga that we cast all our burdens into you because you care for us, dear Lord. Nĩ twaneana mabataro marĩa mothe ndungata ciaku ciĩnamo na twĩnamo Mwathani, na nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa gũtwaũra mĩrigo ĩrĩa yothe twĩnayo, na nĩgetha tũkũgoce na tũkwambararie Mwathani. Twaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Jehova. Ũyũ bũrũri witũ twĩna wĩtĩkio ĩno nĩyo Isiraeli. Bũrũri wa Kenya nĩ wendete na ũkawĩiguĩra tha. Andũ a thĩ mahota kũremwo nĩ kũũhonokia nĩ tondũ wa ũhinyahinyĩru ũrĩa menaguo thĩinĩ wa wĩtĩkio mao. Andũ a gũkũ thĩ twahota kũremwo Mwathani nĩ kũhonokia bũrũri witũ, no ĩndĩ kũringana na hinya waku na ũhoti waku nĩ wĩkaga maũndũ marĩa matekagwo nĩ andũ. Mwathani, what seemed to be impossible with men, it is possible with you. Ati marĩa matũremaga Mwathani igũrũ rĩgiĩ governance ya bũrũri ũyũ nĩ wĩkĩte Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ Mwathani, magatuĩka kũrehe liberation thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ati makauga thĩinĩ wa mabũrũri na thĩinĩ wa maofici ma thirikari, ona maofici marĩa tũrĩ thĩinĩ wa gũtungata nyũmba-inĩ yaku, twĩke kũringana na ũrĩa twĩtĩire twĩke Mwathani. Nĩ twagĩgũthaitha nyita guoko anake aitũ a Kenya na airĩtu arĩa meamuĩte na Mwathani makerutĩra kũhonokia bũrũri wa Kenya. Nĩ twamaneana moko-inĩ maku makĩĩta Gen Z Mwathani, we commit them to thy able hearts, dear Lord. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũrathiĩ na mbere na kũũmĩrĩria bamĩrĩ iria iroreirwo nĩ andũ hao. Anake anini na airĩtu Mwathani mararathwo marakua na maraita thakame bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Nĩ tondũ wa kũ-liberate bũrũri ũyũ wa Kenya Mwathani, as heroes and heroines arĩa marĩ kũhingo ya mau magĩrũĩrĩra bũrũri witũ, onao nĩ twamaririkana kĩroko kĩa ũmũthĩ. Twauga Mwathani Jehova Ngai ũroririkana Mwathani Jehova Ngai bamĩrĩ ciao, ũgirie maithori atumia arĩa makũrĩrĩire nĩ tondũ wa ciana ciao. Na Mwathani nayo sacrifice ĩyo mekĩtwo nĩ ciana ciaku ĩtuĩke ya kũigana kũhonokia bũrũri witũ moko-inĩ ma memenyi Mwathani, ona arĩa Mwathani maninaga bũrũri. Twagũthaitha ũkawĩke o ũrĩa we ũngĩka kũhĩtũkĩra andũ aku Mwathani, na weka ũguo ngumo ũgoci na riri nĩ kũrĩ we. Nĩ twagũthaitha mũno ta kanitha, twagũthaitha mũno Jehova, as revival comes to Kenya and to the churches, dear Father, tũteithie kwĩharĩria na nĩgetha twĩke ũrĩa tũbatairwo gwĩka thĩinĩ wa kanya-inĩ ka Jesu Kristo. Atĩ Jesu rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ nĩ wakomithagia maũru, rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ nĩ wekaga maũndũ matũmaga andũ magwĩtigĩre na andũ moke kũrĩ we. Twagũthaitha Mwathani ona ta kanitha tuonekanĩre Jehova, tũiguĩre tha Jehova, tũiguĩre tha Jehova. Kanitha ũyũ nĩ waũgũrire na thakame mũtharaba-inĩ, nĩyo nĩ njiganu igũrũ rĩgiĩ sacrifice ya kanitha. Twagĩgũthaitha ithuĩ ta ndungata thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, ithuĩ wĩtĩte makanitha-inĩ na ũgatwĩta na Jesu Kristo, ũtũteithie kũhunjia kiugo gĩaku without fear and contradiction, na nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩhinge na ĩkinyĩre arĩa matikinyĩirwo nĩyo. Tũteithie Mwathani kwaria na ũcamba igũrũ rĩgiĩ corruption, tũteithie kwaria na ũcamba igũrũ rĩgiĩ immorality, tũteithie kwaria na ũcamba maũndũ marĩa matarathiĩ wega. Roho waku Mũtheru, I pray atũteithie ithuĩ ta Kristiano tũrũgame kanya-inĩ gaitũ tũtakwenyenya. Tũteithie tondũ nĩ ũhotithanagia. Tueneana service ĩno moko-inĩ maku. Kũrĩ angĩ Mwathani members aitũ, like the family of Paris, they have lost their loved ones. Nĩ moreirwo nĩ nyina wao, ona angĩ makorĩrwo nĩ andũ ao mendete.
ngoro icio Mwathani gutiri undu ungi tungimeka no makumaneana kuri we, mahe hinya, momiririe, manyitana guoko gwaku, magirie maithori makirira ni tondu andu ao na aciari ao, aria othe maracaba na aria Mwathani maramoni ikuo cia andu ao, umaririkane Mwathani. Twi kigongona-ini giki ni twambararia family citu, ni twambararia family cia aria Mwathani makumbeirwo ni mirimu ta murimu wa cancer uria uingirite micii-ini Mwathani. Twaguthaitha na thakame ya Jesu ehotaga kuhonania, honia aciari aitu, honia aria twitainwo nao, honia arata aitu, honia members a kanitha uyu, tuhonie mirimu yothe iria twinayo miri-ini itu, na muno uhonie ngoro citu, na nigetha Mwathani cikare ciganĩire thĩinĩ wa ũtungata waku kwa ngumo na ũgoci kũrĩ we. Utwĩraga that we shall not die, but we shall live to proclaim the goodness of the Lord in the land of the living. Preserve our lives nigetha tuhunjie ndũmĩrĩri yaku. Twaneana ndungata yaku Reverend JK akihunjia kiugo gĩaku na agĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra parish ĩno mena mũtumia wake Penina na family yake, umanyitana guoko gwaku kwa ũrĩa kwa ũthingu, na nigetha mahote gũtwarithia wĩra waku na mbere. Na ithuothe wĩtĩte thĩinĩ wa ũtungata, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ũtwĩraga thĩinĩ wa gũgũtungata nĩ ũgũtũtungata Mwathani. Tũgĩgũtungata twakũhoya Mwathani ũtũrathime na ũrathime family citũ. Tweneana moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo gĩaku gĩgĩũka. Prepare our life, which is our heart, that we're going to receive your word. Nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci kũrĩ we, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, mũthamaki waku nĩũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ na ta wĩkagwo kũrĩ igũrũ. Tũgũmũthĩrĩcia ũtaigana na tũhere mehia maitũ na tũithi twagĩra matwegi na ndwatũhoera magiri no tũhonokie na kĩũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mũtoi, Ngai witũ, Ngai mũtoi ũrĩa tarĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Let us appreciate. Tupigie wana praise makofi kwa kutuongoza vyema katika hicho kipindi. Ni kipindi muhimu sana, maana hiyo ndiyo sadaka Mungu anataka tumpe sadaka ya vinywa zetu, tukimwabudu, tukimwambia, naye anatunenea ndani yetu. Sasa ni nafasi ya wanakwaya wasimame wasifu Mungu. Haya, tuwakaribishe. maisha yetu sisi yanavyopita kwa haraka, tunatembea na kuringa, lakini tunajisahau kuwa uhai wetu
mbinguni bado wanatupenda sana. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Asante kwaya, maana mwaendelea kutia bidii. Sasa tumefika kipindi ambacho watoto tuje, mchungaji tuko naye atupee baraka ndio twende klasi yetu. Twana o twatene ni twatwarĩirwo Jesu. Watoto tuje na warutwo a Jesu magĩtũgiria, no Jesu akĩmakania nake akĩra, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Watoto tuharakishe ndio tukaribie hapa tuweze kuombewa. Wale wana watoto wadogo pia wawalete ndio wapate baraka. Asante. Asante. Kanisa, Bwana asifiwe. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Watoto, Bwana asifiwe. Good morning. How are you? Are you fine? Are you happy today? Yes, we thank God for giving us this day to be in the church, to be in the house of God. So may the Lord continue to bless us. Now we also appreciate that our mothers, the Women's Guild, they have put the carpet. So you can see the carpet now. Si ndio? Si mnaona ni kuna carpet mzuri upande ule, upande huu. Sasa wakati ikifika ya kneel down, sote tunafanya nini? Tuna kneel down ndio tunaomba. Si ni sawa? We appreciate and we give thanks to God. Nĩ ngũria tũrũgame nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa atũmwo. So we join together through the Apostles' Creed, but in Kikuyu. So together, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ akoima kuo oke gũkwaciririe arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. So we fold our hands and we close our eyes and we pray. Indeed, Lord, we are grateful for allowing us a moment to be here with our children, and we commit and surrender them to you, dear Lord, even through this time as they get to their classes. Help their teachers as they break your word, so that whatever they learn will be helpful to them, not only today, but also in days to come. We remember their parents, na tũhoya atĩ aciari a ciana ici nao nĩ ũkũmarathima na indo na mabataro marĩa menamo. You provide the resources they need even as they raise these children. Bless them, Lord, and bless all of us. Bless them in their education. Bless them through their life and shield them
from all those who come to abuse the rights of our children. We entrust and commit them to you, dear Lord, and declare your blessings upon them. For this is our prayer through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen, amen, amen. Thank you very much. God bless you as you get to your classes. Bwana awabariki. Twana twathi yothe nĩ twendetwo nĩ Jesu, nake nĩendaga tuothe tũtuĩke twake we. Nĩwe mũrĩithi wa tuothe, nake oigaga atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ. Twana tũthiĩ church school na tũheo mũhothi, itakuwa ni bora kabisa. Hii ni nafasi ya karani wetu wa LCC atupee mambo ambayo iko mbele yetu. Asante Roslyn. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩtũgũcokia ngatho nĩ tondũ no mũthĩ nĩ atwendire mũno na wendo wake na nĩ atũrehe nyũmba-inĩ yake na nĩgetha tũmũgoce na tukorwo tũrĩ mbere-inĩ yake na gĩkeno na ngatho. Tũkũmwamũkĩra gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ. Nĩ thengio nĩ gũka na nĩ thengio nĩ gũtua itua rĩa gũkorwo nyũmba-inĩ ya Mwathani. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na ndĩ mũhonoku. Nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Nĩ tũkwamũkĩra ona arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa social media citũ ciothe na tũgacokeria Ngai ngatho atĩ mũrĩ hamwe na inyuĩ, ona inyuĩ nĩ twamũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Nĩ ngwenda kũnyita ũgeni na kemũgeni ũkire thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũrĩ kanitha-inĩ ũyũ. Nĩ tũkwenda gũkwamũkĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani na nĩgetha ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Kwaga ngĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ no ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Tuko na mgeni katikati yetu. Asanti wageni, asanteni sana. Tumeshukuru. Simameni tu hivyo, kwaya watawakaribisha. Asanteni, ikarai ithe, nĩtwacokia ngatho. Nĩ mwaheo kandi nĩ ashas aitũ na nĩtũkũmũria mũtũihũrĩrie maũndũ macio morĩtio thĩinĩ wa kandi ĩyo, mũmaikie thĩinĩ wa basket itũ ya mũhothi na nĩgetha tuoe marĩtwa manyu. Angĩkorwo mwoka na nĩ mũkwenda gũthomaga hamwe na ithuĩ, nĩ mũkwarĩrio nĩ elders aitũ thutha wa gĩthomo gĩkĩ, he handũ mũgũtwarwo na nĩgetha mamwarĩrie. Na angĩkorwo mũgũkĩte gũcera na nĩ mũgũcoka kũrĩa mũthiaga, mũthiĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani na Ngai amũrathime. Gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa Gĩkũyũ tũratongorerio nĩ elders na deacons. Naguo mũthenya wa Sunday gĩthomo kĩa mbere gĩgatongorio nĩ Baraka District na kĩo gĩthomo gĩa kerĩ gĩgatongorio nĩ Goshen District. Kuma kũrĩ Women's Guild nĩ mararirikania atumia othe ũhoro wa mahoya ma Fridays na magakorwo kuo Friday no kumia thaa 11:30 na district iria igatongoria nĩ district ya Chan ya Upendo na district ya Emmanuel. Nao youth nĩ marerwo mũthenya wa Saturday mweri 13 nĩ magakorwo na prayer, nĩ magakorwo na breakfast session gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 3
na nĩ makagwatanĩra hamwe na gĩkombe gĩa cai, magakorwo makĩarĩria ũhoro wa HR, na kwoguo youth othe nĩ manyitĩtwo ũgeni. Naguo mũthenya ũcio ũngĩ ũrũmĩrĩire Sunday mweri 14 nĩ magakorwo na Young Professionals Forum, makacemania thaa 2:30 nginya thaa 5:30, na youth othe na all young professionals arĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩra nĩ maranyitwo ũgeni onao thĩinĩ wa forum ĩyo. Harĩ na Thanksgiving, ndĩna kandi haha ĩheanĩtwo nĩ family ya one of us, na nĩ aracokia ngatho our treasurer Margaret Kimani nĩ tondũ nĩ mwaramanyithĩrĩire mũno rĩrĩa mararĩ na dema cia mamu wao, and they have a Thanksgiving card, envelope at the same time, na Ngai amũrathime nĩ gũkorwo mũrĩ hamwe nao. Na wa mũico nĩ ngwanĩrĩra atĩ memba ũmwe witũ nĩ atigĩtwo nĩ mũciari wake, Mary Jerry Ngure nĩ mũciari wa Paris wa Joya wa district ya Mugumo-inĩ East, na mamu wao arahurũkire hwaĩ, kwoguo meharĩria nĩ hĩndĩ maraharĩrĩrio, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũmenyithagia ũrĩa megũthiĩ makĩharagĩria, no nĩ wega gũthiĩ na mbere na kũmahoera na kũmasupport na kũmacerera, na nĩgetha tũmomĩrĩrie ihinda rĩrĩ iritũ, na nĩgetha magĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani witũ tũrathime. Tunaendelea vizuri. Sasa tunafikia mahali ya kutega masikio tupate ujumbe wa neno la Mungu. Wasomi watuambie na mahali tuasoma. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere nĩ kuma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, kuma gĩcigo kĩa 11 kuma gĩcigo kĩa 7, kuma gĩcigo kĩa 7 twambĩrĩrie kamũhari ga 11 nginya 16. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, gĩcigo kĩa 7, 11 kuma 11 nginya 16. Niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Wangari wa Ndung'u, kĩroko kĩega nĩ honokete. Kei tũthome twĩ hamwe. Ũguo nĩguo Suleimani arĩkirie mwako wa nyũmba ya Jehova, ona nyũmba ya mũthamaki. Namo mawĩra mothe marĩa Suleimani acirĩire marutwo kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, ona nyũmba yake we mwene thĩinĩ-rĩ, agĩkĩmaruta makĩagĩrĩra. Ningĩ Jehova akĩmũrĩrĩra Suleimani, akiumĩrĩra Suleimani ũtukũ, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ njiguĩte ihoya rĩaku, na nĩ ndĩ thurĩire handũ haha hatuĩke nyũmba ya kũrutagĩrwo igongona. Na rĩrĩ, ingĩhinga matukũ nĩguo kwage mbura, kana njathe ngigĩ irie irio cia bũrũri ũyũ, ona kana ndehithie mũrimũ mũru thĩinĩ wa andũ akwa-rĩ, andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe, ona marongorie ũthiũ wakwa, no na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩ ngaohanĩra mehia mao, onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũrũcĩrio, onamo matũ makwa mategerwo ihoya rĩrĩa rĩrĩhoyagĩrwo handũ haha. Nĩ gũkorwo rĩu nĩ thurĩte nyũmba ĩno ngamĩamũra, nĩgetha rĩtwa rĩakwa rĩtũũre kũu tene na tene. Onamo maitho makwa na ngoro yakwa ĩgũtũũra kuo hingo ciothe. Rĩu kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani, rĩtwa rĩake rĩambĩrĩrio na rĩgocwo. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ
Rĩkuma ibuku rĩa Aroma 13 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya 4. Romans chapter 13 verse 1 to 4. Ndĩramũthomera rĩtwa nĩ Esther wa Kĩbara, nĩhonokete Jesu Kristo nĩ Mwathani. Ndĩretĩkia twĩ hau, rekei tũthome. O mũndũ o wothe nĩaiguage arĩa matuĩtwo athani, nĩ ũndũ hinya wa gwathana gũtirĩ tiga ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai. Nao athani arĩa meho nĩ Ngai ũmatuĩte a gwathana. Tondũ ũcio-rĩ, mũndũ ũkũrega kũigua wathani ũcio nĩ kũrega ararega ũndũ ũrĩa mũtue nĩ Ngai. Nao acio mararega gwathĩka nĩ marĩgwataga haro. 3. Nĩ gũkorwo anene ti a kũmakagia arĩa mekĩte wega, tiga arĩa mekĩte ũũru. Wee-rĩ, nĩ ũkwenda gũtũũra ũtetigĩrĩte wathani ũcio? No gĩke atĩrĩ, wĩkage o maũndũ marĩa nĩ ma kũgwathwo ũrĩa thagwo nĩ ũrĩa wĩnaguo. 4 na ya mũico, amu ũcio nĩ ndungata ya Ngai ya gũtũma onage maũndũ mega. No rĩrĩ, ũngĩka ũũru-rĩ, no wĩtigĩre, nĩ ũndũ rũhiũ rũu akuaga ndarũkuagĩra tũhũ. We nĩ ndungata ya Ngai na mũrĩhania wake wa gũkinyagĩria andũ arĩa mekaga ũũru marakara. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na waomba tuweze kusimama sasa, tutayarishe nyoyo zetu kuletewa neno. Wimbo kumtegemea Mwokozi kwangu ni tamu kabisa. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi tamu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu pendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu
zake kweli. Nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa gũtwĩta na nĩ tũkwĩneana harĩ we nĩgetha we mwene wĩtĩkĩre kwĩyaria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩguo Mwathani tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tume gĩikaro gĩkĩ tũkiumbũraga kũna nĩ tũiguĩte mũgambo waku, na nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Tũikare thĩ. O rĩngĩ nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. Nĩ honokete. Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩ ngũgĩkenera Mwathani tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ. Andũ arĩa mokaga gĩthomo gĩkĩ no ngũkĩenda ũkĩheana apology tondũ gĩthomo gĩkĩ ordinary tũkĩambagĩria thaa 4:30, no mũthĩ Ngai nĩ arathimĩte kanitha ona nĩ tuma na magongona maingĩhire makĩra, na nĩ kĩrathimo ta ũrĩa Musa oigaga kaba andũ mongerereke ona mongerereke mũno, na koguo nĩ ũndũ wa magongona macio gĩthomo kĩu kĩngĩ nĩ gĩakĩtindĩka na gĩakĩingĩra mathaa marĩa agĩthomo gĩkĩ gĩkũbatiĩ gũkorwo kĩambĩrĩirie. No ta ũrĩa ngiugaga maita maingĩ magongona macio nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania kanitha witũ nĩ ũrakũra. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Rĩu tũngĩkĩona ciana icio 40 tũkũbatithia, na andũ acio angĩ onao tũgũgĩcokia na tũingĩrie gĩathĩ-inĩ, no tũgũgĩkenera Ngai. Mau ngwĩciria hakuhĩ 30 tũgakĩona kanitha witũ nĩ ũrakũra, na gĩthomo kĩngĩ gĩcererwo hanini no wega tũgakĩ understand atĩ ti kwenda gũcerithĩria, no harĩa mawĩra macio no nginya marutwo na nĩ marĩ ũrĩa marutagwo. Na nĩ njũĩ onawe rĩrĩa wĩna igongona ndũngĩenda mũtungatĩri atuĩke atĩ hena tũcunjĩ tũmwe ararũgĩrĩra. Nĩ njũĩ kwĩ hĩndĩ Elder Waithima kwĩ hĩndĩ ndanaigua atĩ atungatĩri amwe magĩa na ciana nyingĩ atĩ kũrĩ ũmwe woete maĩ, ũguo akiuga ndamũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe. Rĩu no nginya tũkĩnyite o mwana o mwana. No gwĩkenera Ngai kwĩrĩ ndabatithĩtie ciana 87, no ngĩkĩona ndagĩka ĩmwe ciana 87, githĩ ndũgũgĩka mathabu macio wone nĩ ithana kĩndũ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo na wĩraga andũ marũgame makaremwo nĩ kũrũgama, no we wĩ mũtungatĩri ndũrĩ na ũndũ ũngĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩbatithia wĩikarĩte thĩ, no nginya wĩke atĩa ũrũgame. Koguo Ngai akĩrĩ mwega na nĩ tũkeneire Ngai. Nĩ ndona Elder Kang'ethe harĩa na Elder Kang'ethe na mũtumia wake me harĩa, na nĩ ngwenda please manengere microphone mageithanie. Nĩ ngũkuonete na nĩ ndĩmuonire, na andũ acio nĩ abata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na ministry yakwa. Elder Kang'ethe rĩrĩa 1998 ndathiĩ Makupa nĩwe warĩ session clerk, na atũraga nũmĩrĩire nginya ũmũthĩ, and I truly appreciate. Let's appreciate him also. Thank you. Gekĩre oni. Weka on hiyo microphone. Iko sawa sasa. Bwana asifiwe. Amen. Ti kawaida gakwa gũkĩaria mũtungatĩri akĩhunjia. Nĩ ndĩmwendete mũno. Tũkĩre twakoraga gĩthiĩ na mbere twĩna nyina Kang'ethe na mwanake witũ gwĩtwo Ng'ang'a. Twaiga tũthome na inyuĩ. Niĩ nĩ ngũcoka njũre tondũ nĩ tũraena gĩthomo kĩa Disability Week and I have to be in Mombasa today. Please, thank you so much for the support you have done to my brother. We love him so much. No ũrĩa andũ matatũmagwo kwao tondũ angĩgĩtũmwo no tuge nĩ athũkia, but we would like him to come and be serving us there. But for this time, make use of him. God bless you so much. Na karibuni Pwani. Mukifika Pwani mtatuona Makupa. Mũngĩũka mũkawa wanyu wa milele. Ni mũthuri wa itũra rĩu. Nĩ ndĩmũroragĩra. God bless you. Amen. Gũkinyia hau. Thank you very much. Mwacoka Ngai amũhe rũgendo rwega na mũtware ngeithi, kana tiguo? Nĩ wega kũririkana atĩ mũndũ ũcio nĩ wa bata nĩ among my mentors. Nĩ twathoma mathoma merĩ marĩa twathoma
na ndenda kwaria uhoro uria tukoretwo tugikuo na muthenya wa umuthi ni wa mwanya thiini wa bururi witu na niguo twitaga niki mutarenda kuga twiti sabasaba githe tiguo muthenya uyu ni wa mwanya na koguo na mahinda ma muthenya uyu no wa mwanya riria tugucokanira nigetha tukenerere ni in my view tukenerere uhotani munene uria tuonete Ngai akihotanira na akiruirira bururi uyu na njira nene ciumia ithatu ithiite ni tuonete maundu maingi maria makoretwo magithie kuo na ni ciana citu ni youth aitu aria tureta Gen Z. We appreciate the peaceful demonstrations mirurungano ya marari nayo na nie ndi muira na ningugite go githomo kia mbere ati kuri hindi marangorete o haha ndi barabara o uria ukoragwo wi bara na ni ndingihenania ati ndiamakite tondu nionete ta ingigaithio na ndathiite ngaiga handu nja na ngigaingira ofici ndaingiraga hau na ndiamenyaga ati hau ndaigite niho meguka kugera na koguo magigiuka makigerera hau na ndiakire no ndu ungi ndingiumire thie ngari-ini riu ndacuthiririe ndi o thiini ngigicuthiria uguo na ndirisha ngiona ngari yakwa ni yahitukwo ni mururungo wa andu makiria ya 500 hakuhi ngiri ni mamihituka wega na gutire mundu wahutia ona kumigutha uguo ria mundu ahutagia ngari akihituka ndiahutirio magithie kuria mathiaga magicoka ningi makigaruruka ningi magicoka makimikoro hau mathaa macio ma hwaini ningi ngiuma ofici ngithie gucomoka haria ngicemania nao ningi mururungano uria icira muthenya ucio ndwari mwega muno nani no ndikiri mwega tondu nigukenera Ngai korwo ni matuko maria ma tene tungiraria rugano rungi korwo ni mirurungano iria twanona mahinda macio ma gatene tungiraria uhoro ungi na koguo nikio tungikiuga uhoro wa the peaceful demonstrations icio ciragire kuna no cikurite na igakura Ngai no aracihũthĩrire na njĩra yake gũkũra bũrũri ũyũ kuma kũrĩ maũndũ maingĩ marĩa tũronaga na tũronete. Nĩtũgũcokia ngatho ningĩ ona nĩ tondũ wa thirikari tondũ ndĩnahũthĩrĩria ũhoro ũcio nĩĩronire ũhoro ũcio nĩĩrona na nĩma rĩu mũndũ angĩonwo na agĩtĩkĩre nĩonwo nĩ wega atĩ nĩ maronwo na nĩtũkĩonete ona makinya marĩa thirikari ĩkinyũkĩtie kũgeria kuona atĩ ũhoro ũcio nĩ wakĩrorwo na warorwo wega. Njugĩte maita maingĩ na no ngũcokera bũrũri ũyũ wĩna mbeca njiganu. Nĩ mũranjigua tondũ nĩngũririkana mũthamaki ũrĩa ũrathamakaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwĩ hĩndĩ oigire atĩ bũrũri ũyũ o mũthenya kwĩna andũ maraiya bilioni cigana 2. nĩ mũkũririkana o mũthenya bilioni cigana 2. Ũngĩkĩoya 365 ũhũre maita na bilioni cigana 2 nĩ igũkwĩra atĩ bũrũri ũyũ wĩna kĩ atĩ angĩkorwo hena kabarabara gegũthondekwo na nĩ tũramenya atĩ kĩndũ gĩkĩgũrwo akorwo nĩ kamacini taraka gakĩgũrwo obici nyingĩ cia thirikari gakĩgũrwo kagũragwo maita 5 ma thogora ũrĩa kagũragwo kana ũrĩa kagĩrĩire nĩ kũgũrwo. Nĩguo kana tiguo? Ona tũramu nĩ tũkũririkana hĩndĩ twĩrĩga kuonio tũkerwo atĩ ona karamu gaka ka biki gaka tũgũraga ciringi kĩbaũ atĩ kũrĩ hĩndĩ ũgũthiĩ ũgakora gekĩrĩtwo atĩ nĩ karendirio no kaigua nĩ karendirio 300 kana 400 kamwe. Ũguo nĩ gũkiuga atĩ hena tũramu tũingĩ mũno. Andũ a ithima nĩ mwĩkiwa mathabu ma thirikari na koguo excess icio ciĩkuo tũtingiuga. Koguo bũrũri ũyũ harĩa tũrĩ tũbatiĩ gũkorwo mathibitarĩ mothe mena ndawa, tũbatiĩ gũkorwo ciana ciothe ciĩ thukuru. Nĩ tũraiguire kiumia gĩkĩ seneta wa Kiambu akiuga atĩ ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ MP ena mbeca araheana basarĩ, ũyũ ũngĩ ena mbeca araheana basarĩ, ũyũ ũngĩ ena mbeca araheana basarĩ, ũhoro ũcio batiĩ kweherio. Na ndaigua it is the most logical thing atĩ angĩkorwo ataratara augire atĩrĩ icio nĩ bilioni cigana ũna, bilioni icio cingĩnengerwo ministry ya education ciana citũ no ithome. No rĩu kũrĩ o mũndũ ũrenda
igerera muhuko-ini wake, ciagerera muhuko-ini wake, acoke agaire andu, amagaira acoke atigwo na tumwe muhuko, na tutigoka kumuria niki atigitwo na ki. Riu muradara tondu ni muraigua kana mutiraigua? Ni muraigua? Twakiuga ati bururi uyu ni bururi wina indo nyingi, gutire mwana ubatie gukorwo akirarira, gutire mwana ubatie gukorwo ateguthoma, gutire murwaru ubatie gukorwo agithie thibitari akaga guthondekwo, gutire netoe NHIF uria mbeca ciitwo. Uguo no undu tuonete thiini wa bururi uyu. Koguo maya ni maundu twiroreire, na koguo Ngai ni arakihũthĩrire yuthi aitu nigetha atukũre, tondu tungirora kwaria ma tungirathire na muthiire ucio turathiaga. Inyi murona kungikara atia? Ithe gutingiathuka makiria, kungiathuka makiria na guthuke na guthukirire. Guku Thika ni tuonete kambuni ikihinga magathama, tondu marauga ukuruta biashara bururi uyu ni ukoretwo uri undu muritu muno. Niki? Tondu ona kaundu wothe urenda, handu hothe uraingira nigetha witikirio, no nginya utinie gicunji kina, utigire mundu muna nigetha agwitikirie. Kapamiti gothe urenda, na nitui ni kwagire nginya andu ungithie maobici maingi ma thirikari kuria andu makoragwo kuu korido-ini, makoragwo magithiuruka kuu korido-ini kuu, na ni mahotaga kumenya uguo, akamenya we urenda passport, we urenda giki, we urenda kiria kingi, we urenda kiria kingi, na magakinyitanira mari andu aingi. Na ni njugite ona ihinda ringi guku ati o ithuĩ na ithuĩ tuhithaga bairo. Koguo ni uguthii obici wira bairo ĩyo ndĩngĩka atia? Ndĩngĩoneka. No ũngĩikara ta ũronania maitho maku ati ni ũkũruta kĩrĩa kĩrabatarania, bairo no ĩke atia? No yoneke. Wakiuga korwo ithuothe no twĩtĩkĩre kũrũa na ndamathi ĩno, korwo ithuothe no twĩtĩkĩre kũrũa haro ĩno na tũmĩrũe na njĩra njega, toguo ciana citũ na ithe itũ maratuonirie, bururi uyu no tuikare wega, bururi uyu no ugie mabarabara, bururi uyu no ugie mathibitari, bururi uyu no ugie na irio, migunda itu ni tuonete andu handu ha turime kuri andu matarenda ona cukari witu twendie, turime na twendie cukari guku gwitu, tondu ni marenda mathie magire cukari kuria Brazil, magire mucere kuria, mai ta macio mothe marakuaga andu, ndui mothe mutwaraga gwitu. Leo mothe tha ici mena kuria gwitu nikuo maranyamaria andu kuria Garissa, ona ndirari kiumia kingi kuo gutwara irio iria muraheanite, marathiria andu na kuu niguo kwina migunda iria ni ndakuriire kuu, niguo kwina migunda minene kuria irrigation schemes ya mbura na kundu gwitagwo Hora, kwi migunda minene muno ya irrigation schemes, kundu kwarimagwo na gukauma indo nyingi. Umuthi uyu gutirimagwo ti tondu waki, ti tondu gutingirimika, ni tondu kwina andu marenda mathie magire micere, mathie magire cukari, moke mendie no indo iria tungikuria guku na iteithie na ihe andu aitu mawira cikagirwo kiene. Tugakiuga atiriri, it is the high time ona ithuĩ turugame na tuge aca haria hekubatara kuga aca, na tondu hatire mundu ungi, aria moyaga mbeca no ithuĩ, aria mahithaga bairo no ithuĩ, aria tucaragia bairo na ikoneka no ithuĩ. Rikorwo o mundu no ethe kamucemanio kanini muthenya wa umuthi, na ndirakenirio muno ni andu acio maretwo Gen Z, tondu maraugire mena ngeithi. Hena mundu urenda kugeithio ni kuri mundu urenda kugeithio haha, no tumutumire andu acio mamugeithie. Kwina mundu urenda kugeithio riu, tondu ndurekenda kugeithio, na mbere turaririe oro ucio muthenya ungi na ndona na nima ati hena bata andu mageithio. Kungigeitha ngioiga ona mahaki maya mothe turona guku no mathire, ati wathie handu wakinya wakorwo ni uretio bairo, waga kuruta bairo ambirie kwana ta urenda kuonania kiria ugetirwo andu acio magakugeithia. Akorwo ni urugamaga handu ukarugamagia ngari uguo ukioyaga ciringi 50 na igana, onawe ugetirwo andu acio magakugeithia. Ki muradora na maitho ma thoguo mutirenda ngeithi, ni maraugite ni megoka gutugeithia guku kanitha, turamerire na ithuĩ tutirenda kugeithio.
Tikwenda. Why? Because corruption is a cancer that eats away the fabric of any society. Na koro ithuĩ ta Kristiano no twĩtĩkĩre na tũrũgame wega. We uphold justice, we uphold righteousness. Then Ngai no onekana nĩguo arerĩra Sulaimani maandĩko macio twathoma thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 7:11 nginya 16. Thutha wa Solomoni kũhoya ihoya rĩa kwamũra hekarũ, Ngai amũcokeirie akĩmwĩra atĩ rĩrĩa mũgakorwo mũkĩgerera mathĩna-inĩ atĩ kana nĩ mbura ĩgakorwo yagĩte kuura, kana nĩ thũ igakorwo cimũkĩrĩire, kana nĩ mathĩna marĩkũ mũgakorwo mũkĩgerera, andũ arĩa metanĩtio na niĩ mangĩkerira na manjokerere na mahoe nĩ ngaigua. Mwathani agocwo. Mwathani akauga nĩ ngaigua, na to kũigua akauga nĩ akaigua, na arĩkia kũigua nĩ agoka nĩgetha we mwene atũhonie na ahonie bũrũri witũ. Mahoya marĩa tũkĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ta kanitha witũ wa PCA na nationally na twĩtaga NCCK, ithuĩ ũngano wa makanitha marĩa twĩtaga ma Protestants, twĩ hamwe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtuĩte wĩ wa mwanya wa kũhoya na gũcakaya mĩoyo ya ciana icio citũ cirakuire nĩ ũndũ wa haro ĩrĩa ĩrarĩ kuo, tũgĩcaria ũhoro wa kuohorithia bũrũri ũyũ. Na koguo tũrũmĩrĩire ciugo ici, Mwathani agagĩtũririkania maũndũ maya marĩa ngwenda kwaria na njĩra nguhĩ nĩgetha tũrĩkie. Wa mbere, atĩ Mwathani arenda tũtuĩke andũ ehokeku, na nĩyo ndĩreta honesty and integrity. That as believers we are called to walk in honesty and integrity in all aspects of our lives. Mwathani nĩ aratwĩra nĩgetha ithuĩ ene we refuse to participate in corrupt deals. Ithuĩ ene mũndũ etuĩre itua auge niĩ nĩ ndarega, niĩ ndigũcoka, niĩ ndigwĩtĩkĩra. Korwo twetigĩra Ngai, na nĩguo tũrathoma thĩinĩ wa Thimo 11:3, that the integrity of the upright guides them, but the unfaithful are destroyed by their duplicity. Ũrimũ wao nĩguo maninaga. Na koguo Mwathani agagĩtũririkania atĩ hena bata wa ithuĩ gũikara mũtũũrĩre mũrũngĩrĩru, mũtũũrĩre wa gũkenia Ngai, nĩgetha harĩa hekũbatara kuga yes tũkauga yes, harĩa hekũbatara kuga no tũkauga no. Wa kerĩ, speaking out against injustice. That we are called to be voices for the voiceless, standing up against corruption and injustice wherever we are to encounter it. Thimo 31 mũhari wa 4 na nginya wa 9 ĩkauga speak up for those who cannot speak for themselves, for the rights of all who are destitute. Speak up and judge fairly, defend the rights of the poor and the needy. Twĩna ngatho mũthenya wa ũmũthĩ ona tũkĩonaga na tũgĩcakayaga rũgendo rũrũ rũrathirwo nĩ anake aitũ na yuthi aitũ, na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩgĩtũma tũkene nĩ ũhoro ũcio tũngĩenda kũrũgamia na twarie tũrĩ mũgambo wa andũ arĩa matangĩiguĩka, mũgambo wa andũ arĩa mahinyĩrĩirio, mũgambo wa andũ arĩa maragairio, mũgambo wa ciana iria itarathoma, mũgambo wa ciana iria ciĩ mĩciĩ, mũgambo wa ciana iria irĩkĩtie thukuru na igathoma na magaqualify na matirĩ na mawĩra. Na hĩndĩ ĩyo kwĩna andũ marathiĩ makagĩrwo mĩciĩ makaheo mawĩra, ti tondũ nĩ competent thĩinĩ wa mawĩra macio, no nĩ tondũ hihi nĩ moyaine na makamenyana na mũndũ ng'ania, kana hihi hena kĩndũ kĩna mekũruta. Nĩtuonete ona rĩrĩa gũkoragwo na recruitment cia ũthigari ona kũrĩa kũngĩ, maũndũ macio magĩcokera na makĩoneka mũno atĩ mũndũ no athiĩ ateng'ere, akorwo nĩ gũteng'era kũrabatarania, athimwo kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania, na akorwo akĩoneka atĩ nĩma nĩ ahĩtũkĩte, no agacoka akorio ũtũmirwo nũ? Atĩ akorio atĩa? Ũtũmirwo nũ? Koguo waga ũrĩa ũgũtũmire ũgeka atĩa? Ũkagwa. Na nĩho tũrakiuga we must speak out. No nginya twanĩrĩre na tũkĩanagĩrĩra na kũu, no nginya twĩyanĩrĩre ithuĩ ene ta kanitha.
nigetha aria mahinyiriirio ithuĩ ene tũtuĩke mũgambo wao ta kanitha. Na no tũgũkĩrira nĩ ũndũ wa yuthi aitũ nĩ maraugĩte handũ atĩ ona kanitha nĩ tũroneka ona ithuĩ nĩ twagũire mũno, na nĩ tũgũkĩrira twakĩhoya Mwathani ona ithuĩ atũtherie, tũtikwenda ngeithi. Mwathani agocwo, tũtirenda kĩ? Ithuĩ tũtirenda ngeithi icio, no nĩ tũgũkĩhoya Mwathani atũteithie nĩgetha tũtuĩke mũgambo ũkwanĩrĩra atĩ gũtigakorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ hena mwana ũtegũthoma yet kwĩna mũndũ ũraiya bilioni 2 na hena mwana ũtareka atĩa, hena mũndũ ũrakua tondũ ndanona ndawa, nĩ athire thibitarĩ nĩ andĩkĩirwo ndawa, agacoka akerwo ndawa gũtirĩ, thiĩ ũkagũre, na akĩrwo athiĩ akagũre, ndarĩ na mbeca cia gũthiĩ kũgũra, tondũ korwo uma na mbeca cia gũthiĩ kũgũra ndangĩthire hihi thibitarĩ ĩyo angĩgũthiĩte ĩngĩ. Nĩ tũraiguithania. Wa gatatũ, leadership and accountability. Those in positions of authority are called to govern justly and be held accountable for their actions. As citizens and believers, we must demand transparency and accountability from our leaders. Na nĩho tũrathoma. For rulers is not a terror to good conduct, but to bad. Na koguo ona wathani ũyũ wambararĩtio no kaneanwo nĩ Ngai. Nĩ harĩ na gĩtũmi onao gwĩka wega mambararĩtio nĩgetha meke wega. And we must also conduct ourselves fairly. We must also demonstrate that sense of accountability. Na leadership ĩgũtuĩka atĩ no yũrio kĩũria, tondũ nĩtũĩ atĩ kũrĩ matukũ manakorwo kuona thĩinĩ wa thirikari wa andũ metagwo atĩ koigi ũterwo, koigi ũterwo. Rĩrĩa andũ mathiaga makanyitwo, ona atungatĩri makanyitwo, na andũ makanyitwo tondũ wa gũ-question maũndũ marĩa marĩ ho. Na tũraigana ma ona angiuga ona ndamenya kamera ĩ harĩa, tũkauga hena bata wa andũ othe aya ithuĩ atongorio ithuothe hena bata wa o mũndũ gũtuĩka accountable. Atĩ nĩma ona ũkĩũrio, nĩma ona ũkĩrĩhagwo mũcara wa milioni 1 ũrarĩhwo mũcara wa milioni 1, no twarora maũndũ marĩa wĩnamo nĩ makĩrĩte maumĩte kũ? No ũhote kwĩranĩra hena kĩndũ wĩnakĩo ũtangĩhota kwĩranĩra kũrĩa kiumĩte? Nĩ tũraiguithania. Hena kĩndũ wĩnakĩo ũtangiuga kũrĩa kiumĩte? Tondũ nĩ ũramenya ũngiuga nĩ ũramenya ti gĩaku. So let's be accountable. Reke tũtuĩke akũrũgama na tũrũgame wega, atĩ no ũhote kuga kĩna gĩkĩ nĩ ndĩramenya ndarutire hana, kĩna gĩkĩ ndagĩrire hana, kĩna gĩkĩ ndaheirwo hana, kĩna gĩkĩ ndarutĩire wĩra hana. Tũtuĩke accountable. Hope and restoration. There is hope for restoration and healing even in the face of corruption. Ithuĩ akristiano tũtũragio nĩ kĩĩrĩgĩrĩro, na koguo hena bata ona tũkĩaragia ũhoro ũyũ kuga atĩ ithuĩ ta akristiano nĩ tũtũragio nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Na mahoya marĩa ndĩnamo ta mũtungatĩri nĩ Mwathani atũteithie nĩgetha tũhote kũrũgama wega, tũregane, tondũ corruption ndĩgũthirĩra na kũu, ĩgũthirĩra gũkũ kũrĩ niĩ ta mũtungatĩri. Ĩkwambĩrĩria na niĩ, ĩkwambĩrĩria nawe. Akorwo nĩ kũrĩ na haro tũkũbatara kũrũa nayo nĩyo, na kĩu nĩkĩo kĩrimũ kĩrĩa kĩrĩta bũrũri witũ gĩkanina corruption. Tũgagĩkora kwĩna andũ amwe marathiĩ makagũra ndege, makagũra ngari, mageka atĩa, na andũ arĩa angĩ mahinyĩrĩrĩkĩte, matirĩ nginya maraga nginya gĩa kũrĩa, makaga nginya gwa gũikara, makaga nginya maĩ ma kũnyua, na ndawa ona marora matingĩona. Rĩu tũgakĩhoya atĩrĩrĩ Mwathani atũteithie, na nĩho tũroiga that through prayers, through repentance, through seeking the face of the Lord, we can foster a culture of righteousness
and integrity that will bring about healing and restoration. That if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and will heal their land. Mwathani agocwo. Na Mwathani akarekereria na kuga ati, I'll be attentive. My ears will be attentive. Nĩngũthikagĩrĩria maandĩko macio magĩthomwo ati matũ makwa nĩ marethikagĩrĩria na makaigua. Nĩ Ngai ũreranĩra, nĩ ũrauga atĩ nĩ arĩiguaga, na no tũgũkiuga atĩ nĩ aiguĩte na nĩ ekĩte. Na tũtingĩkorwo tũrĩ na thĩna, mahoya marĩa tũngĩhoya ona andũ aitũ ethĩ no moderation. Kũrĩa kwĩna excess ya mĩkorere ĩrarĩhwo, tũraiguire ona arĩa mararĩhana nĩ maragwetwo. No tũbae gũkorwo twĩna ũhoro ũcio na facts, na ndiragweta marĩtwa ma andũ, no angĩkorwo wee wĩ wa kũrĩhana nĩgetha indo cia andũ cithũkio, ndũrĩ na mũnyaka. Ndũrĩ na mũnyaka atĩ ũrute mbeca nĩgetha indo cia andũ cithũkio, ndũrĩ na mũnyaka. Rĩu Mwathani arogĩtũteithia nĩgetha tũrũgame wega, tũtuĩke tawa wa thĩ, tũtuĩke cumbĩ wa thĩ, tondũ ithuĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũrehe ũgarũrũku. Twarĩrie na keitũ na twarĩrie airĩtu aitũ, tũmahoere makiumagara, tondũ nauga ndegũthiĩ no egũthiĩ. Aciari Mwathani agocwo. Ona auga ndegũthiĩ no egwĩka atĩa? No egũthiĩ. Ndĩrataraga ngona tondũ baba nĩanjĩraga atĩ nĩarũire mbara ya mau. Ndĩrataraga ngona atĩ agĩthiĩ haro ĩyo arĩ wa kĩndũ mĩaka 23 kana 24. Kuma rĩrĩa aciarirwo, tondũ agĩciarĩtwo 1931, ũngĩtara ũguo nginya one 1954-53 nĩ ũkuona arĩ na mĩaka ta ĩyo. Koguo no aya andũ makĩria mĩaka ĩho, na nĩkĩo ona thigari cioyagĩrwo mĩaka-inĩ ĩyo. Ndũngĩkora mũthigari ũroywo wa makĩria mĩaka gote, tondũ aingĩ aitũ twakinyia mĩaka ĩyo rĩu twambagĩria gũkorwo na guoya. Ta rĩu arĩa me haha kũngiumĩra kaũndũ nĩguo ngĩona, nĩ guoya ũrĩa mena kĩ twĩnaguo. Ndaigua nĩ ndĩretigĩrĩte tũcemanĩtie nao, tũracemania nao harĩa ngĩinũka harĩa gacĩra karĩa ũngiumĩra bara, tũkoragwo twĩna guoya. Rĩu Mwathani arogĩtũteithia tuoere anake aitũ, tũmahoere na twĩtĩkie Ngai atĩ ona thirikari ĩno nĩ mekuona, na tondũ kiumia kĩu gĩgĩthiĩ gũthirĩrĩ kĩnene tũrambĩrĩirie kuona ta marona, matikomie ngoro ta Firaũ. Tondũ Firaũ omirie ngoro, akĩũmia ngoro, no ciana cia Isiraeli nĩ ciathire kana itiathire. Mahinda ma kuohorwo makinya, andũ nĩ kuohorwo mekaga atĩa? Mohoragwo. Kĩrĩa mangĩka ũmũthĩ nĩ mambĩrĩrie kũrora maũndũ na marore na muonere mwega. Mwĩtĩo na kiburi na arrogance ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona thirikari-inĩ, ona andũ arĩa tũtũrĩte tũtĩĩte tũkaigua mũndũ aria carelessly. Rĩu ũndũ ũcio ndũgũteithia bũrũri witũ, nĩ mwaki ũngĩakĩrĩria. Mahoya marĩa tũrahoya nĩ atĩ tũtirĩ na mabũrũri merĩ, ũũ nĩguo bũrũri witũ, kana nĩ Gen Z ĩyo, kana nĩ ithuĩ twĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Tũrore na atongoria aitũ nao metĩkĩre kũũrora, nĩgetha ithuothe twĩ hamwe twake bũrũri ithuothe, kũngĩgĩa na wĩiganania, ona twaga kũiganana atĩ o mũndũ gũtirĩ mwana ũkwaga gũthoma, gũtirĩ mũrwaru ũkwaga gũthondekwo, gũtirĩ mũndũ ũkũrara atarĩte. Mwathani agocwo. Rĩu tũgĩthiĩ tũtuĩke cumbĩ wa thĩ, tũtuĩke ambassador mwega o wera bũrũri ũyũ. Ũguo nĩguo tũroiga. Rũgamai tũhoe. Nĩ tũkwenda kũgĩa na ihinda, what we are calling a silent moment, ya kũririkana anake acio na airĩtu acio marakuire na family ciao. Hena bata mũno kũhoera family icio. Nĩguo tugĩte ta kanitha, we are taking this day as our mourning day, as we mourn their death, na tukahoera bũrũri witũ. Koguo nĩ wega kũririkana family icio. Let's take a moment of silence.
ithe witũ mwega na mũtugi, twarũgama mbere yaku na wĩnyihia mũnene tondũ wa anake na airĩtu aitũ arĩa makuĩte ihinda rĩu rĩhĩtũkĩte rĩa ciumia ithatũ, rĩrĩa gũkoretwo na mĩrũrũngano bũrũri witũ kũndũ gũtiganĩte. Tũkwenda kũmaririkana bamĩrĩ icio ciehereirwo nĩ endwa ao, mahinda maya mena ruo rũnene na gũcakaya ona kĩeha, ona bamĩrĩ imwe itirĩ hihi cirahota kũmenya ciana ciao kũrĩa irĩ. Tũkũneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku, ona tũkaririkana hamwe na ũguo arĩa indo ciao irathũkangire kũndũ gũtiganĩte, ona Mwathani tũkamahoera atĩ Ngai nĩ ũgwĩtĩkĩra na njĩra ciaku kũmakinyĩria wega waku. Tũkũhoya nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ mahinda maya marĩa gũkoretwo na mũrũrũngano ũcio, tũkahoera president na arĩa othe maratongoria nao, na tondũ Mwathani nĩ kwenda gwaku na nĩ tũĩ kũna nĩwe warakinyanĩirie mahinda macio, ta ũrĩa monetwo na makarĩrĩrio nĩ ndungata ciaku mahinda merĩgĩte kũhĩtũka, na hihi ũhoro ũcio ũkĩario nĩ twaũraragia no nĩ tuonete kũna atĩ morathi macio Mwathani nĩ wa monete we mwene na ũgatwarĩria. Rĩu no tũgũgũthaitha na tũgakũhoya kũna wĩtĩkĩre kũririkana bũrũri ũyũ na njĩra ya mwanya, ririkana atongoria aitũ nĩgetha ũmahe wĩnyihia, ona ũhoro wa kũrikĩria meciria mao na mĩbango ĩrĩa mangĩikara thĩ kũbanga ĩkorwo nĩ mĩbango ĩrĩa ĩngĩtũma bũrũri ũyũ ũhote gũkinyũkia. Nĩtũngĩregana na roho ũcio wa ũici na ũmaramari, ũici wa indo cia mũingĩ ũrĩa ũkoretwo wĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Andũ maraendia na makagũra indo na mathogora mena goro mũno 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 gũkĩra ũrĩa magĩrĩire. Mageka ũguo nĩgetha metongie, mabarabara maitũ namo magagĩkorwo mategũthondekeka, maĩ na indo iria ingĩ andũ aku mekũbatara makaga, irio, ũhoro wa mathibitarĩ ona mathukuru, gĩthomo gĩa ciana citũ nakĩo gĩgathiĩ gĩthararĩte tondũ wa andũ amwe arĩa Mwathani mehaire na makeyoera indo cia bũrũri ũyũ magacitua ciao. Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua, wĩtĩkĩre kũigua mahoya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩhoera bũrũri ũyũ witũ Mwathani, twagũthaitha ũtũigue. Na no tũgũkũhoya Ngai atĩ ũthiĩ na mbere gũtũririkana ona ithuĩ ene o mũndũ, tondũ mabataro marĩa twĩ namo ona rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũgomanĩte gĩikaro gĩkĩ, kwĩna mabataro marĩa o mũndũ ũngire nyũmba ĩno Mwathani enamo. Mwathani twagũthaitha na twakũhoya kũna atĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtũkinyĩria wega waku, ona kĩrathimo gĩaku, ona ũtugi waku, ona hinya waku, nĩgetha ona mahinda maya marĩa makoretwo maritũ even economically, atĩ Ngai nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango ya irathimo, na no tũgũthiĩ na mbere kumbũra kũna atĩ Ngai nĩ ũtũrathimĩte. Rĩu ona tũgĩcoka gũthiĩ na mbere na igongona na gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, twerekererie harĩ we tũrathime na ũtuĩke wega, nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tũikare thĩ. Tũkwenda gũthiĩ na arua nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 tũke haha nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa mahoya. Twĩharĩrie na iheo icio ingĩ, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke haha nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya, na ithuĩ arĩa angĩ tũthiĩ na mbere kwĩharĩria nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Ta ũrĩa tugaga andũ maturia maru haha tũkarũgama arĩa angĩ. Thengio. Kei tũhoe. Twĩna ngatho Ngai witũ tondũ nĩ ũtũrathimaga na irathimo ciaku nyingĩ, na rĩrĩa watũrathima Mwathani ũtwathaga tũkũrehere gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ tũkwenda kwamũkĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩrehetwo nĩ andũ aya aku, tũkaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, atĩ Ngai nĩ ũgũtũũra marathimĩte na ũmatugĩte na wega waku, na nĩ ũgũthiĩ na mbere Mwathani kũmaririkanaga, nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango ya irathimo na ũtugi waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Mwathani, ona ũmakũmĩre memenyi. Na ithuĩ arĩa angĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtanoka na gĩcunjĩ gĩa 10 twahoya Ngai witũ
ririo rikorwo turathimite ona ithuĩ tũteithie gũthura gũtuĩka ehokeku nĩgetha tũkũrehere gĩcunjĩ kĩu gĩtũrathime na wĩikaranie na ithuĩ nĩ tũragũthaitha nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you very much. Tũrũgame, ithandũkũ rĩ harĩa rĩa ateithia arĩa mena arabatara ithandũkũ rĩ hau. Twĩte deacons moke nĩgetha tũige indo ici. Deacons arĩa twĩ nao moke haha tũbange indo ici nĩgetha tũrute iheo citũ iria ingĩ tũrutaga. Deacons in the house. Arĩa marahũthĩra M-Pesa namba ciĩ screen-inĩ citũ, koguo tũige indo ici. Twarĩkia kũiga then tũkĩrehe iheo citũ o ũrĩa twĩkaga, tũrehe iheo citũ haha mbere. Hoi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya. Woi na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesũ ndikanore. Tuge woi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesũ ndikanore. Woi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesũ ndikanore. Tuge woi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesũ ndikanore. Na nicio Mwathani twatamburukia moko maitu twaneana arĩ iheo citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ, twaciamũkĩra na ngatho na twahoya ũcirathime Jehova Ngai. Ithiĩ kũruta wĩra waku Jehova Ngai, reke irute wĩra ũrĩa Mwathani ciathĩrĩirwo wa gũtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ Jehova Ngai. Mwathani twarathimithia arĩa othe matambũrũkia moko mao na arĩa nao matauma nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte, maririkane Jehova Ngai. Reke Mwathani irutithio wĩra ũrĩa wagĩrĩire, o tukimenyaga Mwathani wĩra mũnene ũtuohete nĩ the Great Commission, gũkinyĩra arĩa Mwathani matakinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno yaku. Ithuĩ nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ rĩrĩa tũrĩgwĩtaga nĩ ũrĩtũiguaga. Thiĩ na mbere Mwathani ũgĩtũteithagia nĩgetha tũgakũmatha, nĩ tondũ twakũmatha nĩ tũrĩkuonaga. Twakwambararia na twagũtĩĩa nĩ tondũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Rethi hanini. Tũrorete kũrĩkĩrĩria, no nĩ tũkwenda kũcokeria Ngai ngatho ũrĩa tũkuona members aitũ kana gĩkundi gitũ kĩa Women's Guild nĩ maekĩrĩte mũgeka ũyũ na nĩ maronire arĩ wega kũwongerera haha. Ona by the way ndorire ũguo ndauria chairman kana twĩkĩre guothe kũhane ũũ. Mwathani agocwo. Inyuĩ mũrona atĩa? Nĩ twagũikara wega mũno kũngĩkorwo ithuothe tũrakinyanga kũhana ũũ. Inyuĩ mũrona atĩa? No kwagĩre tũkorwo ithuothe tũrakinyanga kũhana ũũ, na nĩ wega by the way, nĩ raithi no kũhoteke. Na nĩ tũkwenda kũ appreciate
wira mwega urutitwo ni gikundi gitu kia Women's Guild wa ku extend na guthondeka kigongona nigetha na riria tuguka na tuguturia maru na riria tukuhoya andu haho na ithu tugikihona ni tukuhona ni hega. Twina wira ungi naguo urutitwo mwena uyu ni LCC itu na PCMF manyitanĩire wa guthondeka ablution block ino ina haha na koguo tukirikiriria twarikia kuheana kirathimo umwethe tura exitira murango ria tuta exitagira ndecira chairman hara ni hega tura exitira murango ria tuta exitagira koguo tuku exitira murango uria ukorwo akuite kirikaniro nigetha tuthie uguo tugie na mahoya hau turikirie githomo muico-ini biu turikiriria na hau uguo ni twiguithania. Koguo riu twarikia kirikaniro gikugera haha athuri a kanitha marumirire ne gukorwo the other way. Koguo riu ni kirikaniro gitongoretie turumaniriirie uguo tuthie na hau thutha nigetha twarikia riu gukorwo na hau thutha tuhoere facility yo tumi commission tutidedicate kana ni tugu commission kuma hau nigetha thie na mbere kuhuthirwo na tukihoya Ngai agitire ona tugitire riria twi kuu. Riu thengio ni wira mwega PCMF na arothe makoretwo makiruta wira ucio ona inyuĩ tondu wa wiheani wa indo cianyu ta uria ngoretwo ngiuga na no ndiretikia ati Ngai ni eguthii na mbere guturathima na gututeithia. Kanitha uyu urikirire mawira maria mothe ngoretwo ngiuga ngoro-ini yakwa nyonaga matari makinyanira. Umwe wamo njugaga kuria iguru ni njetagirira hindi imwe ati injinia Mukundi kuria ni ndoraga hindi imwe ngona ati ni turikira ceiling. Mwathani agocwo inyu ni muonaga uguo tucoke twikire matawa wega nginya kuu uguo rungu gwikirwo matawa wega ati handu hothe waikara hena utheri ona ungienda guthoma kirikaniro ndugutinda ugika uria rimwe tutinda tugika tugicunga gucaria haria hari na kotheri. No turetikia ati mugambo uyu tondu ni kuri echo koragwo kuo kuria iguru ni twithe nginya sound engineers na magoka indo iria irabatarania haha ni igwikirwo nigetha feedback yo kana echo wethire. No turetikia Ngai ni aturathimite twina screen ici no na twina cio na tugikenaga no turona ati hari na ikinya ringi tungika ati tungikinyukia tuthie hau mbere inyu ni murona riu tukorwo na screen nene biu ikuihura haria wega ihure wega teno ikorwo teno ta maita ta matano ikorwo ni kindu kiega biu kinene neno ni njega. No riu otoria technology thiete cenjetie onawe ndinama nduturaga na thimu ya mbere ria wagurire andu a Nokia 3310 andu a Sagem andu a Motorola andu a Sony Ericsson ni oturaga nayo githiti thiete cenjetie. Oguo na ithuĩ tukiri na opportunity ya gwicenjia nigetha kanitha witu ona guo thio gikaga ati na kigongona giki gikiagirira makiria ni tugukenera timu citu cia wini ni makoretwo magitutongoria wega na hamwe na kwaya itu na ashas ndina baji kwenda tu dedicate ha nigetha tu exit tuthie haria turikiririe githomo. Koguo kirathimo kia muico ndiraheanira haria ti guku koguo ndugathie tari nakio ndirakiheanira haria ekei tuhoe. Ici ni badge ciikiragwo ni ashas na tucooperate na ashas itu na thengio. Mwathani twina ngatho tondu wa badges ici twacineana hariwe na twaciamurania na iria ingi ciothe nigetha cituike cia kuonagiriria kuna andu aria merutĩire na magathurwo nigetha marute wira wa gutongoragia andu aitu na kumonia muikarire mwega thiini wa nyumba yaku. Turathime ithuothe nitwinire Jesu Mwathani na muhonokia witu twahoya, amen. Riu tukuria uria wina kirikaniro oe kirikaniro turumanire ithuothe tuthie na hau nigetha twarikia tuheane kirathimo tukiume ta uria ndauga. Rugamai andu aria mainaga matuinithie. Kae Jesu ni mwega twende tao yonire igoro agioka yathecirwo nĩandũ na nĩathĩnirio
hingo ciothe. Tũgũmũno we nĩamatokagia ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao